Nĩ gĩikaro kĩa mbunge kĩrĩa Jubilee na NASA matoima na ngarari na ambunge mahĩtũkia hatarĩ ũregani o wothe marĩtwa ma makamĩcina 7 a kamĩtĩ ya PSC ĩrĩa ĩrũmbũyagia mabataro mao. Makamĩcina aya nĩ Naomi Shaban, Adan Keynan, Aaron Cheruiyot na Beth Mugo mwena wa Jubilee, naguo mwena wa NASA nĩ Ben Momanyi, Aisha Jumwa na George Haniri. Akĩambĩka ndereti ya kũhĩtũkia marĩtwa maya, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Adan Duale nĩ amoririe mekĩrĩre kinyi mabataro ma ambunge. You must know our interests from morning to evening. You must not stay in your office in Continental, in County Hall. You must come to where we're having tea and confirm whether that tea, in quotes, is the tea of Matanga, according to Honorable Junet. Akĩnyita mbaru marĩtwa macio, mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi nĩoigire ngarari iria cirarĩ ho thĩinĩ wa NASA nĩ ũndũ wa marĩtwa mao citikũmagayũkania. People must sometimes disagree, but you must also be alive to the fact that you will always not get what you want. And therefore, as NASA coalition, I want to just confirm that we have confidence in these three members. Igeria rĩa mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo rĩa kuga makamĩcina matingĩtũmĩkĩra makereka merĩ nĩ rĩringire ihiga. Makĩaria thutha wa kũhĩtũkio nĩ ambunge, Ben Momanyi ũrĩa rĩtwa rĩake rĩrarehete njatũkano na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa nĩ moigire nĩ meharĩrĩirie gũtũmĩkĩra ambunge. I was nominated properly by my Wiper party, and the party sent my name directly to the House. Tuna uwezo, tutabadilisha na tutahakikisha kwamba wabunge hali zao hazitakuwa vile zilivyo kufikia hivi sasa. Marĩtwa ma ngwatanĩro ya NASA mararĩ kĩgeranio kĩnene harĩ ũrũmwe wa ngwatanĩro ĩyo, no kweherio kwa rĩtwa rĩa Gladys Wanga rĩonekanĩte rĩrĩ ikinya rĩa bata angĩkorwo ũrũmwe wa ngwatanĩro ĩyo nĩ ũgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.